Kiharo-inĩ kĩa Nakel Rongai Kajiado ya Rũgongo nĩkuo ciana, atumia, ethĩ na akũrũ mekinyĩtie kwamũkĩra motungata ma ũrigiti matarĩ marĩhi, na kũringana na arigitani haha, mũrimũ wa mahĩndĩ, kũhaica gwa thakame, wa cukari na magego arĩ imwe ya mĩrimũ ĩrĩa ĩgũmĩire aikari a gũkũ na njĩra nene. Demographically mĩrimũ ĩrĩa mĩingĩ gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mathĩna ma arthritis, mathĩna ma cukari na diabetes. Kũrĩ na andũ aingĩ mũno mena thĩna wa mĩgongo na target ya mũthenya wa ũmũthĩ tũgũtargetaga andũ a nduthi, the people who have been affected na ũndũ wa nduthi. To 8 years ũngĩ consume maĩ ma cumbĩ nĩ maingagĩra mahĩndĩ-inĩ, ũgakorwo magego macio nĩ makorwo mena high contact, maĩ macio mena high contact of fluoride in water, magego macio makagĩa kĩndũ gĩtagwo fluorosis. Rĩu gũtreat fluorosis twĩkaga procedure ĩtagwo masking. Masking nĩ kũruta the discolored coat wĩkĩre coat ingĩ. Mũingĩ gũkũ magĩtarĩria mathĩna marĩa makoretwo makĩgerera, hoka nĩ kũmathia motungata maya, amwe aingĩ maugĩte kũrĩ na ũritũ mĩthiĩre-inĩ ya thibitarĩ. Wĩna mũingĩ mũno wa gũthima thibitarĩ, tondũ wathiĩ thibitarĩ na wĩna mũrwaru ũrerwo no mũhaka ũrĩhe mwaka mũgima, na mbeca icio cia mwaka mũgima ndũrĩ. Rĩu koguo tũkona katha tũikarĩte mũciĩ. NHIF twarutaga 500, raici wathiĩ ũrerwo tarĩu ni ndathire kwandĩkithia ngĩrwo ndĩraruta 800 ma 50. Rĩu nona ndũngĩhota gwĩka atĩ kuoca ĩyo SHA tondũ ndũrĩ na mbeca icio. Nĩ wega thirikari ya Kajiado County o ta ũrĩa twĩrĩte gũkorwo in the previous government marĩ na metaga mbuzi moja afya njema kana kĩndũ ta kĩu. Nĩ wega ona ũndũ ũcio ũthiĩ na mbere nginya thirikari nĩ ĩho thaa ici nĩgetha aikari a Kajiado mahota gũteithĩka na maũndũ megiĩ ũrigiti. No nyende mu review policy ya SHA harĩa mũndũ arĩhĩra nyamũ ĩgakorwo nĩ activated tondũ mbeca irĩ ho, ĩgatuĩka reviewed na ĩgatuĩka nyamũ ĩyo atĩ mũndũ arĩha tondũ wera mũndũ arĩhe mwaka mũgima na rĩngĩ ndarahota kĩrĩa mũndũ ahota kũrĩha nĩ ma review atĩ ona mũndũ ahote, na tondũ thirikari nĩ ĩkĩheanaga ma pay bill number motungata-inĩ marĩa mangĩrĩ, ona ũtungata-inĩ wa SHA nĩ ĩheane pay bill number, mũkenya ona 200 agaiki. Kũringana na mũnini wa gavana Kajiado Martin Mushicho, thirikari ya kaunti nĩ ĩrarĩra mĩtaratara ya kũgacĩrithia motungata ma ũrigiti, ĩndĩ agĩikia rĩtana kũrĩa anyiti itemi kũnyitanĩra nĩguo gũteithĩrĩria mũingĩ. Iweze kutoa changamoto kwa wale wote ambao ni wahubiri ambao wana uwezo wa kutoa huduma ya kihuruma kwa wananchi. Mtu akijaribu mahali anaweza, tutaishi kwa usalama. Hamwe na maya, mũingĩ nĩ ũtetetie mũtaratara wa SHA ũrĩa marauga ũrĩ na moritũ ona thengia yao gũthinyĩrĩrio maũhũthĩre. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Nakel Rongai Kajiado ya Rũgongo, ngetwo Wacuka wa Kĩarĩ.